itũũra-inĩ rĩa mũgumo-inĩ bakuhĩ na taũni ya Kandara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ amemba a gĩkundi kĩa atumia kĩa wendani arĩa macemanĩtie kwarĩrĩria tabarĩra cia ũkũria. Atumia makiuga thĩna wa ng'aragu ũtambĩte na njĩra nene matũũra-inĩ amu mbura nini ĩrĩa yaurire kĩmera kĩbĩtũku irio ciao ciũmĩire mĩgũnda-inĩ kũrũmĩrĩra riũa rĩnene rĩrĩa rĩacokire kwara. Ta mwaka mũgima mũthiru tũtirĩ tuona mbura ya kũigana. Thirikari hota kwĩrorera gũkũ yone kwĩna ngirini mecirie kwĩna irio no gũkũ gũtirĩ irio ona mĩtĩ yakorwo ĩna mahuti ma ngirini atumia tũrarĩrwo ng'aragu. Andũ gũkũ nĩ aruti mawĩra mangĩona wĩra mangĩona mũndũ ũkũmateithĩrĩria kũruta wĩra kana mũndũ ũngĩmateithia na maĩ no mahote kũruta na no mahote kũrĩma na makona irio. Thĩna wa ng'aragu makĩria wĩbĩrĩire kũrĩ akũrũ arĩa matigĩirwo ũramati wa tũcũcũ twao na aingĩ ao matingĩbota kumagara kũthiĩ kũruta ciĩbarũa nĩguo mone umatho. Thĩna mũingĩ na rĩu ona kĩbarũa na kwao gĩatanwo kĩbarũa na kwao gĩakorwo gĩkuo rĩ ingĩthiĩ kwao ngarĩme nĩ kũmwĩra ũrĩkũ ingĩruta nĩ thumu igĩkua kana nĩ kũrĩma ingĩrĩma ũguo twĩna kwĩhinyĩrĩrĩka. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Laikipia aikaria matũũra ma Majengo na Likie na Nyuki nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi 500,000 ũrĩa ũbeanĩtwo nĩ aigithia wonjoria-inĩ wa ũgendi na ikeno taũni-inĩ ya Nanyuki. Kwĩna ng'aragu nyingĩ mũno na tũgĩte na andũ taya marahota kũhe andũ aitũ irio rĩ na magateithania na thirikari rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. Tũrĩ ahũtu mũno nĩ tũkwenda irio ingĩ nũndũ rĩu nuona kinya mĩgũnda nĩ twahandire irio nĩ kũmakiumĩte rĩu nĩ twenda mũtũrehere ingĩ. Nĩ ndaheo mũcere nĩ ndaheo mũtu na nĩ ndaheo mboco na nĩ ndĩrona andũ nĩ mekuona kĩndũ gĩa gũkĩrĩo na wiki igĩrĩ. Komishona wa kauntĩ ĩno Joseph Kanyĩrĩ aerĩte mũingĩ wa Laikipia ndũkagĩe kũgĩa na wagagu amu thirikari nĩ kũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya na ũteithio wa irio kũrĩa nginyagia rĩu nĩ beanĩte ngunia 500 cia mũcere ningĩ 180 cia mboco. Ugavi wa hiki chakula unafanywa kwa njia ya kamati na ambapo DCCs wetu, officers wa county na washikadau wengine wahusika katika haya mambo ya kushughulikia jirani, kushughulikia kiangazi wamekuwa wakishiriki. Maya makithiaga na mbere gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ni anyitanĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune mĩbango-inĩ ya kũrekereria ũteithio wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kuna waheshimiwa wetu ma MCA, kuna kamati kule vijijini ambayo imesetiwa kando ili kuhakikisha inaweza kuidentify wale watu wote ambao wameathirika ili chakula inapofika sehemu ile watu wale ambao wanahusika ambao wameathirika hao ndio wanapata chakula. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune andũ matanyibeire 600 gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩo marabatara ũteithio wa naibenya wa irio o ũndũ ũmwe na maĩ. Here in the coast region we have over 678,000 people who are affected by the drought and the numbers are increasing, they are getting worse. Kauntĩ ya Kilifi nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria irĩ ithabu-inĩ rĩa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga itanya nĩ gũkinyia ũteithio ũyũ mĩciĩ-inĩ ĩtanyibeire 3,000. Ngĩribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi.